Good ni wega tumuramure magatheti wa Githĩnji amu ni cietereirwo muno ginya jawa Jamhuri andu marenda kuigwa bururi wao uhana atia kama ukoro station ni ciaragia ri ni tutihuragira ndefe ithu ni wira warie iyo taye slogan yao iyo ni wira warie governor wa Kirinyaga ni Waiguru ni ugaga wira warie na itugiga kazi ndio hiyo tukauga roho ndio hiyo ndio na kazi ndio hiyo iyo ndikire Kiambu kwa Matari basi kwa gwithura kawira witu rucini ri wiarie na ketomura magatheti meyarie turerwo haha ministry itu ya kigina ira ciringi bilioni 7 na milioni 300 irathira ha kambuni ya Faranja iria yari yake barabara ya kuma Mau Summit goka Nairobi kana kuma Nairobi guthi Mau Summit mbeca iria ciaigitwo keheri-ini na ikagitirwo muno icia kwarahura project cia barabara iria cia kwamire riu andu acio maroya thendi icio kuria treasury marari ha mu Faranja ni tuthi page 4 na mu Faranja ucio ariho mbeca icio ri ndari wira kuruta koguo ni hathara ni tondu ni twakanjire contract iria mahetwo mwaka wa 2020 ya guthondeka barabara kana kwaramia barabara ya kuma Rironi guthi ginya Mauthimiti kambuni iyo iretwo Vinci Highways SAS Meridian Infrastructure Africa Fund na Vinci Concessions SAS ni ithatu mekunengerwo mbeca icio ni bururi na thigũciria ambunge ni moe uhoro wa mbeca icio belated approval from parliament through a supplementary budget. Not on it was made under an emergency vote. Mbeca icio Njoroge ri ti pending bills koguo ciari hoike ti pending bills ciringi icio bilioni 7 na milioni 300 na cirutetwo kigina gitagwo fuel levy ici turengagwo cia maguta na ciaigitwo kando ile security ya runi rwa fegi rwa kuriha akia barabara nona irareta security ya maruni mangio yo fegi makuriha pending bills cia andu aria makaga bara ici ciarihwo mu Faranja ici ti pending bills niguo auditor general aroiga. No explanation was given on why the amount was charged on the securitization fund while it did not constitute pending bills. Securitization ndira ciranire kama urere mukaiga atiri na nigoda ndagonda hitia nigoda gutario ni mundu weho mathafu maya wega mundu nyana kinyitakiweka securitization ri ni mundu todi denyoro securitization ni kuga atiriri yu tiramenya tukathukoma bia nawe yu tiramenya ni tukakurenga igoti mbeca tukathi tukoya bia tukahuthira tweterire tukakuriha naki na kira tukathukoma igoti ni tukoya kambuni icio cia Faranja ri ciaheirwo kandarathi ya gwaka barabara iyo kuri mweri wa kenda mwaka wa 2020 hindi iria president wa bururi uyu ari Uhuru wa Kenyatta niguo no president na Uhuru athite kuria Paris mwaka ucio wa 2020 Paris ni Faranja kambuni cio ikiheo mawira no thutha wa Uhuru wa Kenyatta kurikia wathani wake eherari William Ruto aingirari na akiagithie China akiaria na kambuni ya China na igituika nayo ni igukana ni gwaka barabara iriku iyo ati tondu mu Faranja ni arihitie goro arihitie bilioni 160 riu nigetha mu Faranja nigetha mu China ingire ri githe mu Faranja to nginya githeceja mu Faranja guikio jari ukajirwo kandarathi no nginya murihe araugira ndangino koguo riu no igwa mundu ucio nikio twamunengera mbeca icio riu kama ureke ngwire no na mbeca icio kunjiraga icio ciretwo 7.3 billion ciigitwo ni undu wa riri kama kwandu marutite wira wa thirikari mena pending bills ya miako ya barabara icio nicio cimarihe no ni barabara iria wakite ya verify ori ciari marihe riu mekurihwo na kiando cia pending bills riu pending bills no igwa ni tukuhuta barabara ino riu iranairwo mu China kwitukira kambuni retwo CRBC ni China Road and Bridge Corporation Kenya make hamwe na NSSF na Shandong Speed Road and Bridge International Engineering Company barabara iyo yothe igua ikuhuthira ciringi bilioni 192 mu Faranja tokagira na ciringi bilioni 160 nona ciongereka bilioni 32 no ndaigua ati ni gwacenjirio mwakire mwako ni wacenjirio ria wari mbere tondu hari na riri hari na ga section gatari ho ka kilomita 92 ka kuma Girigiri na Ikuru Mauthimiti igaitwo CRBC ino ya China na NSSF maraka kuma Rironi mathie Naivasha mathie nginya Girigiri macoke make Rironi mathie Mai Mahiu mathie Naivasha riu no na ya Mai Mahiu original ndiari yako
ngũcira rĩu na gĩfaranja na mũfaranja yarĩ yakwo turuku mariro ni gũthima ũthimiti rĩu no maracoka marona atĩrĩrĩ bara ĩno ĩngĩ bado no ĩna bata mũno ya ndoni maĩ mahiũ ona kwanja ihandwo kohoru haceke horu mũno haceke mũno na mwena nĩ kĩrĩma wonaga kĩrori na kwa maturera kana higa rĩngiuma rũgongo nĩ reke ngwĩre baba ngaru ya june nĩ ndakĩgira ndĩmũcere hau hake maĩ mahiũ no ndatara barabara ĩyo ngaigua guoya mũno niĩ njiguaga guoya niĩ ndikũhenania nĩ tũkũmĩgera hĩndĩ ĩmwe na mbunu aciĩ tũkarora ũguo tũkona rĩrĩa nĩ ihiga na kĩrori gĩ mwena ũyũ na hena jamu kĩngĩhĩtia hanini na mwena ũyũ ũngĩ nĩ mũhũrũrũka nĩ irima rĩu rĩ barabara ĩyo nĩ kilomita 139 nayo kambuni ĩyo ngeretwo SDRBI ĩgwaka kuma Girigiri ĩtindĩke nginya Naikuru ĩrekererie harĩa Mau Summit kilomita 94. Very good. No nĩ waigua heka hathara twathiĩ twagia thara bilioni 7 tũcio atikĩrwo twarĩhĩra bilioni 7 nĩ cingĩaka kilomita cigana ũna ĩtiguo nĩguo tũthiĩ page 2 ĩyo na kana igĩake ndaraca ya nithi page 2 Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Oburu Oginga senator wa Siaya kũratuĩka atĩa kũratuĩka nĩ kũroragio eko tondũ hĩndĩ kũrathirwo mũcemanio wa retreat wa kĩama kĩa ODM kũrĩa Mombathari ndanoneka na atũmire mũnini wake gwĩtwo Simba Arati rĩu andũ maranjia kũũria ciũria nginya kũrĩa mitandao-inĩ atĩrĩrĩ mũhuhu ũrambĩrĩria atĩ nĩ mũrwaru andũ mamonanagia kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria tuko power tunataka power no he mũndũ ũmwe mũnene wako wa ODM mũrauga mũnene ararĩ mũrwaru no rĩu nĩ aiguĩte wega ndathire mũcemanio ũcio wa Mombasa na nĩ kwarĩ nginya na igongona atĩrire rĩa hingũraga rĩa kũhingũrwo gwa thibitarĩ ũretwo Raila Odinga Hospital wĩ harĩa Nyali harĩa Kongowea Mombasa haya mũcemanio ũrĩa ũrarĩ kũu rĩ ndanathiĩ atũmire mũnini wake Simba Arati mũhuhu ũrakĩambĩrĩria ona mathiko mararĩ gĩthumo ma mũthuri ũretwo Eliud Nyikal Okaka ũyũ nĩ baba wa mũndũ wĩtwo mũmbunge wa Seme etagwo Nyikal Oburu Oginga ena miaka 82 miaka 82 na gwa ciumia igĩrĩ ndonekete mũhuhu ũgakĩambĩrĩria no nĩ twakĩrwo sawa Junet araiga nĩ mararirie nake ira nĩ mararirie ira rũcinĩ na nĩ magũkorwo nake kiumia gĩũkĩte mũcemanio ũngĩ wa kĩama kĩa ODM nĩguo icio nĩ cia hau kĩandarĩ Mudavadi minister prime cabinet secretary aigire twina mbeca cia kũhota kũgĩra andũ arĩa makwamĩte bũrũri-inĩ wa Russia ũguo twĩke atĩa rĩu nĩ ndiũĩ yani bũrũri ũkaga mbia yani Kenya ndĩrĩ na mbia cia kũhonokia ciana ciayo irĩ kwamĩte Russia handĩkĩtwo atĩa hau tathoma headline Mudavadi we have no money to help Kenyans stranded in Russia-Ukraine war yani bũrũri ndũrĩ na mbeca cia kũgĩra ciana citũ iria iracia taigua raiga atĩa Mudavadi arĩrĩa kamĩtĩ ya Senate atĩrĩrĩ these are people who went into this territory without notifying the embassy without notifying their families so new information ĩgũkeroka mbere-inĩ kwerĩtwo atĩ kwĩna andũ 252 haya rĩu ningĩ kũracenjia kũratuĩka nĩ andũ 291 rĩu nĩ Mudavadi arauga atĩrĩrĩ rĩu ona namba ĩyo kũmĩmenya is fluid ĩraikara ĩgĩcenjacenjia rĩu atĩ gũtuĩkania nĩ Akenya aigana makwamĩte mbara-inĩ ya Russia na Ukraine na atĩ bũrũri ndũrĩ na mbia Kenya ya Ngai ndĩrĩ na mbeca cia kũgĩra ciana citũ cia Russia tarĩu ndĩronire ingĩ hwaĩ Citizen kwĩna ngeitu mekũrĩa bũrũri wa Libya nĩ ronire hena andũ angĩ mekuo a Libya bũrũri wa Kenya katarĩ bata na andũ aitũ tondũ nĩnyona mabũrũri marĩa mangĩ kamaurĩke ngwĩre mũndũ wao ũmwe tu ũmwe wa ũrokorwo na passport ĩyo ĩragwo ya America niĩ ndonire bũrũri ũyũ anga ndũrĩ bata na andũ tondũ o mũthenya Njoroge no nginya tũkore ciana ciũrũraga bara haha Globe na angĩ makomaga haha kĩanda wa State House ka barabara getagwo Processional Way he family cikaraga hau angĩkorwo acio ũtirahota kũmateithia tũmarute barabara rĩ hau no ndonire anga bũrũri ndũrĩ shughuli na kĩrĩa ũkwenda wajia kũmenya atĩrĩrĩ muoyo wa mũndũ wĩ bata mabũrũri marĩa mangĩ nĩ matĩkagĩra mũndũ kĩa nginya wĩkwene niĩ hakwa ndirĩ nda understand kĩrĩa gĩtũmaga tũkona andũ marorũra bara weka mwana waku no akorwo na kureke kũmũbuatiria nĩ ngũmũgĩra nĩ ngũrũmĩrĩra nĩ ngũgĩra bũrũri ũyũ he handũ tũbacagia nĩ twagaga bata na muoyo nĩ twagaga bata na mũndũ tanjũria atĩrĩrĩ kaĩ tũtarĩ kaĩ bũrũri wa Kenya ũtarĩ ciana bata na ciana ciaguo thĩna wa bũrũri ũyũ nĩ mũndũ kwĩhurĩria every man for himself God for us all page 8 of the Daily Nation nĩ honde nĩ cira ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũrĩa igoti-inĩ rĩa Milimani wegiĩ kũhagũrwo gwa Gachagua na mũthenya wa ira mawakiri ma mwena wa Gachagua nĩ marateteire kĩrĩa kĩratũma maige Gachagua ndahagũrirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire naguo mwena wa
bunge ya Senate to nginya itetere na eraiga de yani andu maracokagia maundu mao na gwitetera mwena wao no taru petitioners ri tondu nio magithitangite ri maraiga atiriri thirikari yahuthirire bunge ria ikitio muhuko kweheria Gachagua. Bunge nĩ nyita mĩgwate nĩ mwena wa wathani nĩ president na mĩkĩtie mũhuko na atĩ bunge yahũthĩrirwo kwagithia kĩene gatiba ya bũrũri tondũ gĩtĩ gĩkĩ kĩarĩ Gathũa Gachagua nĩ kĩgitĩre nĩ gatiba nĩgetha kũnina mũndũ o wothe wĩna hinya kuma Mount Kenya mbere ya ithurano cia 2027. Mawakiri ma mwena wa Gachagua maraigaga ũguo. They told the High Court that constitutional safeguards were deliberately dismantled to remove a powerful Mount Kenya rival from government ahead of the 2027 polls, and that Gachagua was a victim of political conspiracy. Ati nĩ mũbango wa bangĩtwo wa kĩũteti Gachagua ndagĩrĩire kweheririo nĩ andũ maikarĩte thĩ makona mũndũ ũyũ rĩ watatwe nĩguo amakiri make maraugire. Wakiri ũgwĩtwo Jerry Maina kuma Kĩrĩnyaga na mũbunge wa kaunti ya Kĩrĩnyaga arũrĩtie kũrũria atindĩkĩte cira ũyũ mũno Jerry Maina cira wa Rigathĩ araugire atĩrĩrĩ atĩ nĩguo ekirwo public participation ni andũ 200,000 thĩinĩ wa bũrũri wa andũ milioni 52 nĩ iganu itua rĩrĩa kana mawoni mao marĩa maheanire na ndona he kĩama ndona hana ndiroi nĩ gũkoragwo kĩama gĩtagwo kĩretwo Gema Watho Association. Haiya Gema Watho Association ndiroi ndirakĩiguĩte nĩ hĩndĩ ndaigua Gema Watho Association atĩ nĩ makĩria ma mawakiri 1,000 arĩa marutaga wĩra wa wakiri gũkũ Mount Kenya. Gema Watho Gema Watho Association nĩ ngwetha tugocaria mũtigituhe mũndũ wĩna namba ya mũndũ ũtongoria wao kana mũndũ official wakiri Kibe wa Mũngairĩ no ũrarũgamĩrĩra gĩkundi kĩu kĩa Gema Watho Association no nyende kũmenyana nao. Tuhei namba ya mũndũ waku rũgama karatathi namba 10 wa gĩthĩnji tondũ TSC nĩ roka na mawatho merũ nĩ kwamba ĩgũithie grade ya kũingĩra college ya warimu yume C+ yuke C plain. Yes na nĩkĩ hihi maraiga ũguo nĩkĩ nĩgetha nĩ mamwe ma mogarũrũku marĩa marekwo kũrĩa gwa TSC na nĩ megũtambũra nginya rĩrĩ atĩ we mwarimũ no ũthomithie subject ĩmwe tu kwa specialist single subject no akoĩ wa mathabu nĩ mathabu gĩthũngũ nĩ gĩthũngũ ona no guo rigo na mwarimũ ahetwo subject citaratwarana gĩtũmi kĩngĩ rĩ nĩ ũguo gũkĩte gĩthomo gĩkĩ kĩerũ gĩa CBC nĩ kĩrehete mogarũrũku maingĩ mũno na ũrĩa bũrũri ũracenjia na thĩ ĩracenjia na ũnyita ũmenye tũtitũraga harĩa tũmĩrĩire maũndũ marĩa mekuo thaa ici marĩa twakũrĩa twĩ ciana akĩrĩ guo dunia inabadilika sana na Kenya hayachu nyuma na kwa haraka sana so kwa sababu sisi pia ni pati ya dunia hatuwezi baki nyuma tũracenjania na ũrĩa thĩ ĩracenjia teknolojĩ yokeno tũkamĩhĩmbĩria rĩu nĩ mamwe ma mogarũrũku marĩa maroka koguo mũndũ nĩ rĩhotaga kũingĩra gũthoma kũrĩa kwa mwarimũ ũgĩte C plain kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE. Hau kando present tondũ nĩ araragia kĩgomano-inĩ kĩa gĩthomo gĩa kerĩ kĩrĩa kĩkũrĩa mwena wa nĩ Naivasha nĩ araugire atĩrĩrĩ Kenya nĩ teaga makĩria ma ciringi bilioni 1 kana ũthuthuria ũronania Kenya nĩ teaga ciringi bilioni 1 o mwaka kũrĩha ciana thukuru ciana itakoragwo kuo ciretagwo non existent atĩ mwana bilioni 1 gatũmwo no gwatuĩrwo gũtirĩ mwana ta ũcio gũtirĩ mwana na gũtirĩ thukuru nĩ ũkoraga gũtirĩ thukuru ĩtagwo ũguo na gũtirĩ mwana ciana icio koguo mbeca cirĩagwo nĩ auditors mũtigitwĩre mbeca irathire kũ haya no represent araigire atĩrĩrĩ marenda maũndũ mothe mekwo digitization gwĩkĩrwo mĩtambo ya kĩrĩu ũkamenyeka thukuru na ciana cigana kwĩna namba ya mũrutwo nĩ ĩrĩkũ na nginya ĩko mwana arĩingĩraga thukuru na biometric nĩ digitization nĩ ta kuga atĩrĩrĩ tondũ gũkũ tũkorwo tũhana kamagu rĩu na gũkũ ũkĩingĩra harĩa nĩ ũkũmenyeka nĩ ũingĩrire no kiuma nĩ ũkũmenyeka nĩ ũingĩrire ona mũnene ona HR to nginya atinde ha koguo na thirikari no ĩhote gũtigĩrĩra no ĩhote gũthondeka mũbango ndũ atĩ mũrutwo wothe ũraingĩra thukuru ũhoti wake wa kũrĩha mathĩna marĩa menamo magakorwo documented ati mwana ndarĩragwo atĩthia akarerwo he arĩhĩrwo thukuru yagĩrĩire mbeca igathii automatic gwĩ thukuru ya mwana ũcio tondũ mwana ũcio ndangĩhota kũrĩha na tũgakorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ Kenya kwĩna ciana cigana ciĩ thukuru kwĩna ciana cigana i mũciĩ kwĩna ciana cigana irarĩkirie nĩ megũthi makĩheagwo ndona ũndũ ũcio gwĩkwo na njĩra ithatũ njĩra ya mbere reke ngwĩre ĩgũka na njĩra ithatũ o county nĩ kwamba ĩheo kĩrĩa
one for schools to upload institutional biometric data. Ni ciana twara kiara mwana wothe thukuru ikaneana riri biometric data ni kuga atiriri mwana kingira thukuru rikira karaga kehago kamenya ka kirathi enrollment number agena namba ile utiana KEMS kana KIMS na kaundu kehoge kago ni survey agacomo GPS coordinates o county thukuru yo iha tondu iko ni kurahe no thukuru gokero ati kwina thukuru ta Ngogoyo na gutire no nginya Ngogoyo high school yoneke haria iri Ngogoyo senior school no nginya menyeke ni kuri na ina arutwo igana ina arimwo igana ni ciana cigana cina uhoti ni cigana itari na uhoti nigetha nayo wakorwo wina mbeca ndaguteithia wi basari kana kina cirikagio gikabu-ini kimwe mwana agathia karutirwo hau riu munene wa githomo ugwitwo Julius Migosi Ogamba arauga ni andikire anene a githomo marua akimahe mukana mundu wothe kunyitikana gwake gwikitwo ungumania ni akurutunga tarikora tikatire thirikari ni kurekirwo uthuthuria na uthurimi wa ni audit kuroneka atire ni gukona capitation yari hago ni thirikari ya over 87,000 ghost secondary school students 87,000 ciana 47,000 ciana gutari cia nicio ghost cia thukuru wa secondary ciana 800,000 yeya wakwa thukuru cia primary na gocoka ukimenya kati kwina thukuru 200 cia hego bia na ticio na gutire thukuru iyo tuthie karatathi namba 21 ndihota kuiya niguo nguige wega ndiehota guthie kuiya kana njurage mundu nguige wega wetia giki icio ciothe ndingiona ni uhoro waku page 21 ndeto cia aithiramu SUPKEM SUPKEM ri ni kuga Supreme Council of Kenya Muslims kuratuika SUPKEM ni rathumbura andu kuria Huruma Huruma ni ino ya ku Nairobi na he atumia mageithike muno a Huruma meriga gutumana ngeithi a Huruma magituma macewadi wa murithi ni meroragira inoro ni twageithika koguo amaitu a Huruma geithikai ngeithire mwatumanire ni nginyu riu SUPKEM ri kuratuika ni roda gutunya andu mugunda wi hau eka 10 yake muthigiti na yake cukuru andu aya marauga atiriri aria maikaraga ku Huruma 1970s Njoroge tutari aciare niguo maingatirwo micie yao Pumwani na makiheo Huruma ni the City Council of Nairobi tiende micie andu maji gutharirio 1970s Nairobi ni gwatharagio andu maingatagwo makirutorwo kuma Pumwani na indwe Pumwani magithie Huruma riu haria mathire ri kwa jiotoro wao ri SUPKEM ri ni arenda kumatunya mugunda he mugunda iho kuratika wa eka 10 na SUPKEM iraiga ati mugunda ucio ni wao no the society says mugunda ucio ni wao aikari acio maraiga mugunda ni witu na SUPKEM iraiga ni wao aya SUPKEM kuhitukira chairman wao Hassan Olenado marauga ati moete mugunda ucio marehe maendeleo make modern mosque na rental houses nyumba cia kuborithia na muthigiti wa kiriu no muikariri gite wa Huruma Jamia Mosque uretwo Said Dofa Akare arauga ti mukenu ni murugamo ucio wa SUPKEM tondu SUPKEM riu ona ni yehereire wira wayo uria ni wa gutetera andu na kugitira indo cia muingi riu yathie yatuika developer SUPKEM atukire developer ri SUPKEM ni ruhonge rwa riri ni gwitwo Supreme Council of Kenya Muslims na ndiramenyire ni kuria gikuyu ngi muno itheramu muno kwa jogi kuria thagana ri thagana ndakorire andu aria makoragwo atumia manjirire ngogeithio nawe ndetitwo ni mundu gwitwo Yellow Man mena mundu toka ndikuria kundu gwitagwo Kariti kuria Sagana ngikora atumia aitheramu aingi muno maragia gikuyu muno mekuingiona hari njamba imwe ya Naikuru atida ni ahuragira thimu muno na mwitheramu ne mugikuyu na ni yaga ni andu itu ugithi page 24 Njoroge ri Safaricom iturite mbeca gutura ni rakinyirie faida ya ciringi bilioni 100 net ni kuga atia net ni kuga ni murihite igoti riu icio ni mbeca cianyu mungikira muhuko mbeca icio ikugairwo shareholders ti andu othe ya kila mtu mundu wagurire share iria ciendagio kwa Safaricom tondu Safaricom ni hindi yari na IPO neto initial public offer na mundu wagurire share no kurihwo tiwe share ikurihwo ciringi 2
weko wina share 5,000 wina 10 ago wina share milioni 1 wina milioni 2 wakorwo wina share milioni 5 ta Nderitu Waihura wina shilingi milioni 10 million ogwekererwo mbeca ici cio imako utongo wa Safaricom uro imako urauma kana faida ino ya Safaricom irauma kwa M-Pesa nona M-Pesa M-Pesa niyo kila kindu M-Pesa ni mambo yote na menya mutomaneire mbia cigana acha irigerere kwa M-Pesa 30 trillion 1 year 30.5 trillion no uria ujikagiria rege kana kio kigeregeragia guikia ku nikigeragia ndonaga nigeragia nirona mundu hingura akatini akenda kurora ku thiini no ru menye Safaricom niko enyite ni watho ndegerekereria details etiguo ndegerekereria uguo no rira ujikagiria matano kajira ria kahutiro heke Safaricom igukua tondu ni aguteithia ni akuhereria tigiti by the way kama thafu ungiro utumire mamu wanyu wa Kang'ethe kuria Magumu Kanyamuri nituge wina ngiri murenda kumunengera kabo mutumeire ukira wikire ngari maguta kana urihe matatu imutwarire tondu rona ndoya ngari nyinuke ri nguthira nyingi ona gutuika marona na mari nduiriro ritho ri bata tiende ciothe gutuma rimwe thiaga ndagweta gu tondu riri Sunday no ri ni muthenya wa International Mother's Day kogwo mundu othe aririkane mamu wao no ria mamu wao ri ngiathiete hena muciari ungi ungituika muciari iyo ni M-Pesa yarehera Safaricom mbeca wakerire yakeririra mahebia pio ri ni data uhoro wa bundles zite bundles rigetha andu manyite maratura mbia nayo reke gwire mbeca ngurira no na muberethi utarahwa mai aya ya no SMS ni ragwithirie ndinarehe muno ona kuhura thimu gutinarehe mbeca nyingi muno ona eno ngi WhatsApp kuratuika nayo WhatsApp ni ratonyerera Safaricom ni raruma iri tondu menyeru WhatsApp ri ndirahuthira no data tihuthagire kugundu handu angi mahuranagira thimu na WhatsApp handu akuhurira voice call riu no akigwa Safaricom ni yagitura mbeca ni gukikorwo ikiri handu wayo 100 billion one marongereire riri Njoroge rugamatia kwamba guthie Safaricom ni marongereire mbeca muno Safaricom's revenue increased to 414 billion no ndoni Safaricom yo gwibanga ria twari road show yao ni ndio acio matire itheru ni ndamamenye ni ndu wa gukorwo ni masapotaga mathako muno riu ndi ndari mathako-ini muno ri wathikiriria uria mebangaga na mwathi ugakorwo uria mubangitwo ri tugithii nginya nyamu etagwo lewa marathon ugakorwo uria mabangite maundu Safaricom ni yabangire wega yuwire kiguire tothire road show ngihahuka ukona na mena ngu mena tuku mena kahinya tuku ni kahinya tuku ni mbeca ino ni mwangi watukarora njirire tuku ri ni mbia mena kahinya arafu ndu cio ngiri gutarget mundu uria wi haria nona haria kianda haria kuria ni ku indo iri tugire andu aria mekuria kianda wambate nao haya CEO wao na imete kwanyu etagwo Peter Ndegwa good no araiga atiriri ithi matirathire Ethiopia mbeca iria marahuthirie Ethiopia kuthondeka mitambo na kwanjiriria kambuni yo kuuri cia kwigucokia Safaricom yo kwigucokia ni gutongorio wega ni mundu kuma Nyandarua etagwo Ndegwa ithu Njoroge twaingira handu ni uguo ni thahabu turingaga higari koima mai for the first time mundu na cia gwa Safaricom ocia ni ciringi 2 thank you muno Safaricom ni rutete wira mwega cia mathako tutiuci Safaricom agiuka ri kwari kuru ngwenda gukwira atiriri cia mathako tutiucihutia tondu riri ni tuguthie kundu gwitagwo Mbitika iharo-ini twarikia show koguo cia mathako ri ni hena nyingi muno hena mahoro maingi muno mathako tukuhutia kireke tugike atiriri turigie na katuni ri ya page ke katuni ni ho tuguthie na ngikoni uri kia cio Kimau ri ndona ndeto ci hau njega kana njuru cio Kimau gutiroka wega na ndeto cia hau ciari cia buroti page 16 tuone katuni hena athuri eri hena muthuri umwe wina kirauni thumbi ni thumbi no yo thamaki wanjirie tungikihũthĩra wega no tukie ni kingpin kingpin ni thumbi thumbi ni ta ya kuga ni kingpin one haya hena kirima gitenderwe na hena muthuri uraiga atiriri abatiga andu 5 haria thutha atongoria guku Mount Kenya hihi acoka kuo aikarira ciande cia mundu uria ita hasla mugongo na hasura ni gukuruma arakuruma makiambata kirima riu nake aiga atiriri nie nderehire kirima tikureho ndarehire yes I brought myself to this very mountain na riu ati nguo ni mundu na nie nderehire guku nie ndetwarie kirima mucoke munjani mukundu waraku hau niguo aroria arafu no uri ati umukuete ni mugongo
Ona kene gukuruma arakuruma. Na nĩ gũkuruma arakuruma. Kaguthiaga atia guko Kamau. Yeah. Yeah. Reke ciume nene. Yeah. Atiri mwirore tatwire katuni kau uraka understand atia. Mundu akuitwo na mugongo tondu ti bibi ndege. Ti bibi ndege. Aturitie ndu agakuo na mugongo mambate kirima. Uyu kuitwo uyu wi mugongo-ini ri. No. Arafu ri ayuri atiriri. Iyo wangua na mugongo udware guku na ni nderehete guku na maguru. Koguo no uyu rakuruma ri ndare arahota kurugama. Ndio ile tukugwa mwananchi ule kuga. Hatire mundu tugwetete ritwa. Hatire. Mwiroreri ni akurora thura icio hiya utakoimenya. Niguo kana atwende atwire ara understand katuni kau atia. No gike kirima ri ni gikwambatwo. Gike ni kirambatwo. Kirima no kirambatwo. Gike ni kirambatwo. Nona andu ameha thutha. Nona to wina macicio mairu. Na we hakete kiria iromo lipstick ya ready. Hena timia rime hakite lipstick hau. Hena muthuri wenjetwo nguruma nyongo ngurumanie ta uria wenjagwo. Na he ungi haria na ne ngwenjwo umuthi. Na hari ungi hau ukunjite thura. Ukurite ritho muno na Nukumumenya. Aya othe ri ingiro ndimagwete na maritwa no ndimagwete thura ni ndirona sure ni huyu ni. Mundu ucora katuni ni egucorai. Ni iga. Setagwo vi. Setagwo dula okirita kiu. Hiri gukihana oguo guko kwa nyukire maine. Kau ni kwa katuni kwa muthe ka Daily Nation muroreri no twire wona atia. Tamba tukirie tugicokera na ngatheti ya The Standard. Kabisa.